Bernard Ndung'u ararĩ mũruti wa wĩra ta ndereba kambuni-inĩ ya Royal Media Services kũrĩa akoretwo akĩruta wĩra kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ. Na gĩkuũ gĩake kĩrehete hamwe kĩrĩndĩ kĩnene kĩrĩa kĩnyitanĩire na bamĩrĩ yake na aruti a wĩra a kambuni ĩno. Ndĩrĩa mũthaitha gwĩtĩkĩre tũke wega ndatũhurũkie mũndũ ũcio weka ũguo itarendaga tumuhurukie ũguo tu nĩguo ngwenda. Nĩ matutuma na pole ciao kwĩ Nelly, kwĩ Simon na the entire family. Be comforted in the Lord. The Lord has done his will. It is well with our souls. Donato Gikonyore, Inoro TV, Inoro FM. Bwana Yesu asifiwe. Watu wangapi wanatazama Citizen TV? Timeless Noel Bambika Show Citizen TV, mbarikiwe sana. Igongona-inĩ rĩa kũmũhurũkia itũũra-inĩ rĩa Kĩbathi thĩinĩ wa wodi ya Gatimũ kaunti-inĩ ya Nyandarua, mwaria thutha wa ũngĩ mamũririkanĩte ta mũndũ mumandũ na mũndũ ũrerutagĩra wĩra na kĩo na rwendo rũnene rũrĩa aratambagĩria aruna ake wĩra-inĩ na itũũra-inĩ. You are my best friend, my confidant, my greatest cheerleader, and the love of my life. I'm proud, and we are proud that we given the opportunity to call you our dad. A hardworking man who loved his family deeply, always placing their well-being above his own. We celebrate the life of Bernard. We celebrate that life of integrity and great service. Family ya mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ya RMS Ndagĩtarĩ SK Macharia mamũririkanĩte ta mũndũ mwĩnyihia na mwĩrutĩri, ũndũ ũrĩa ũratũmĩte aheke gĩtĩo kĩnene nĩ arĩa makoretwo makĩrutithania wĩra nao. Ndũmĩrĩri ya Ndagĩtarĩ SK Macharia ithometwo nĩ mũrũgamĩrĩri wa aruti a wĩra Rose wa Njohi ũrĩa umagarĩtio nĩ kĩhĩri kĩa aruti a wĩra a Royal Media Services na kũhumba riri igongona rĩu rĩrĩa rĩtongoretio nĩ Father Suleiman Iburu kuma kanitha wa Gatoreki Parish ya Equator. Maugire mũndũ wetagwo Bernard nĩ mũndũ ũtarĩ ngũĩ, mũndũ ũtarĩ ũru na mũndũ respectaga kila mtu, mũndũ ũrutĩte wĩra na kĩo, akatuĩka mũramati wa kĩrĩa anengerwo, na maugire mena ngatho mũno. Ongo kwĩ mũndũ ukoretwo wa nĩ Ndung'u aiko mĩaka 31 mũikara mũno mũtire mwera na kiugo kĩũru tiga ngudi kiugo tũtirĩ twatuanĩra ona mata. Bernard Ndung'u akuĩte thutha wa ndwaria ihinda iraya arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 77. Ngiribota Inoro TV kuma itũra rĩa Kĩbathi Orjororok gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi.